O muthenya na ikereka ria ruhia umuthi kanitha-ini wa Kenya Israel turamurika mahoya ma thiomi maria aingi matakoragwo mataukitwo ona kuri uguo ti kanitha nyingi ikoragwo ihimbiirie mutugo uyu no kanitha wa Kenya Israel ni umwe wa makanitha maria kiheo giki gikirirwo na njira nene mari mahoya-ini kana makiina. O mundu ainukaga o ndumiriri iria muraika wa Ngai agutumite hari muhoi na thiomi ici ihoya riria no nginyagia rikorwo na mutauri nakio kiweka igatiriri aiko utikire muthiombori ora muthiomi ni atia ni atige gwika atia ni atige guthioma uguo muthiomi angeje guthioma age kwamukirio guthio ni gukirakiraga na tondu tu oraria ri ni muraika ra thiini wake oraria ri na ni kwaga respond ni kwaga mundu wa kumwamukiria ri o gucoka na ndumiriri rugongo. No hihi muhoere wa thiomi waumire ku na no wagirirwo kwaria na thiomi ici na wa gucitaura taguo nawe korwo ni twathiaga tuinde ringi ri ona ero haikuruke ri ona yo gituhe horo hana rugo hana tuguthiomora mundu ni gwikora guti mundu koragwo amuritwo ni roho harurukaga na nduri handu tangihorokera he mundu owo. Kaingĩ na kaingĩ waya gutaurirwo mahoya maya na wage gwitikia ndumiriri ino kumana na hihi gukorwo ndina gukenia undu uria Pastor Daniel Kamau augite amwe a arumiriri ni moraga kanitha na kwaga gugacoka kaimana. Aingi nao matira kwirwo ma ni arero the truth ni ero uria kuri na ringi gukite eciritie hihi no ko ndekuona na ndekumenywo kuria ringi moka kugeria agikora ate kuno gutigeragia to Ngai ndageragio na maidiu orake Ngai ndageranagia ni kugucirio gucagirio merire maku moru nona wajiro moro uga ate Ngai narageria guti Ngai ndagerania to Ngai ndagerio mauru. Uguo murumiriri o wothe abatie gwitikia uge ukuo na ndukoragwo ri uge wa muhoi kana mutauri no kawirwo atiriri na muro to maina ri ni uriagwo ni nda we warora uguo kona nda ndira kuhutia no ndo cio wakurio ni nda winjira ukite riu we waigua ati we uri ukurio ni nda kana uriagwo ni nda ndo wario ni nda ni guturaga ri andu acio maragia maheni tondu ndo wario ni nda na we uri uriagwo ni no ira wamani atiri ukani na thiko igire ithatu ndekagia gukoria. Na twarumiriri a kanitha uyu tu marathagirwo maundu amuona ni mwene ndiericire kuhoerwo ni ndungata iria ndakorire na gucoka gutaurirwo uge wa ihoya riu. Uyu ari o umwe wa mawitikio maria makoragwo kanitha-ini itiganite na no tuguthie na mbere na kumurika maingi megie kanitha uyu wa Kenya Israel thiini wa witikio witu. Andu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina wa Mwangi.